githĩnjĩro gĩkĩ kĩa Makongeni rĩu nĩ kĩhingĩtwo nginyagia maumĩrĩra ma kĩhumo kĩa mũrimũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrekererio. No ona thengia ya ũguo gũtirĩ mũthĩnji ona ũmwe mũrwaru, ũndũ ũrĩa ũrarehe kĩriga tondũ ũhutĩtie akui a nyama kuma gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana kwahota nyama ĩyo ndwaru ĩraumĩte kũndũ kũngĩ. No signs iria ndĩraigua atĩ ciratũma mũndũ akorwo mũrwaru rĩ, niĩ ndirĩ nacio, na harĩ ona andũ angĩ tũkuaga nao nyama nao na matirĩ. Ũguo ũhoro ũcio ũgakorwo na niĩ nĩ ũrandigithia gĩtũmi gĩa gũtuĩka atĩ hena nyama yathĩnjĩirwo gũkũ ya mũrimũ ũcio rĩ, na tũrĩ andũ aingĩ na tũtirĩ arwaru rĩ, ũhoro ũcio ona niĩ nĩ wambĩte kũndigithia mũno o harĩa umĩte. No mũrirũ rĩ nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Na hihi rĩ ũgwatanagio atĩa? Nĩ hinya mũno mũndũ wĩna anthrax agwatie ũrĩa ũngĩ. Andũ manyitagwo nĩ anthrax hĩndĩ ĩrĩa moka into contact na thakame kana carcass kana ng'ombe either nguo kana ĩmwe ĩna anthrax. Kumana na ũndũ ũyũ gũtirĩ ng'ombe ĩgũkorwo ĩgĩtĩkĩrio kuma mwena wa Thika nĩguo kũgirĩrĩria mũrimũ ũcio gũtamba. Oho DC wa gĩcigo gĩkĩ nĩongereire atĩ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩendia nyama ĩtarĩ hĩtũkie nĩ ndagĩtarĩ nĩ agũkorwo akioerwo ikinya rĩa kĩwatho. Sisi tumeweka tahadhari kama maafisa ambao wanahusika na masuala ya usalama. Tumeendelea kuelimisha wananchi kwa zile tahadhari kulingana na ile utaratibu ambao tumepewa na afisa wa public health, kuona kwamba hatukui na magonjwa haya hayapatikani tena katika maeneo yetu. Nake cibu wa mwena wa Makongeni nĩongereire atĩ gũtirĩ mũgũri wa nyama mwena ũcio wonekanĩte mũrwaru, na oho ongerera atĩ wendia wa nyama no ũrathiĩ na mbere ithĩnjĩro-inĩ iria ingĩ mwena ũcio. Munene wa ũrĩa ũrũgamĩrĩire gũkũ veterinary no arageria gũchunguza maũndũ mau, na ngwĩciria gũtirĩ ũndũ wonekete atĩ ũndũ mũgeni, gũtirĩ ũndũ ta wa anthrax wonekete gũkũ. No ona thengia ya ũguo kwĩna endia a nyama mathiĩte hathara nene kumana na kũhingwo gwa gĩthĩnjĩro kĩa Makongeni. Jana nilikula, nilikuwa hata leo nitakula, sababu sijaamini ziko mbaya kiaje. Oho mũingĩ nĩ ũrĩtio ũkorwo ũkĩhũga kũgũra nyama kuma kũrĩ andũ matoĩ na magatigagĩrĩra nyama nĩ ciahĩa wega mbere ya kũrĩa. Kwa ihinda rĩrĩ rĩu maitho mothe marorete maumĩrĩra marĩa megũkorwo makĩrekererio nĩ thibitarĩ ĩno ya Thika level 5 harĩa kĩhumo kĩa mũrimũ ũyũ gĩgũkorwo gĩkĩmenyeka kĩraumire kũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV gũkũ Thika, njĩtagwo Jenga wa Wambui.